tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Lucy. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Ndari, 24, kamũhari ka igĩrĩ nginya ka mũgwanja, ga 15 nginya ga 17 a. Balamu agĩcũthĩrĩria akĩona andũ a Isiraeli maambĩte hema kũringana na mĩhĩrĩga yao, Akĩiyũrũo nĩ roho wa Ngai akĩambĩrĩria kũratha ta ũũ, Ndũmĩrĩri ya Balamu mũrũ wa Beori, ũhoro wa mũndũ ũrona wega, ũraigua ũrĩa Ngai aroiga. Ngũũrĩte maitho nĩndĩrona kĩoneki, kĩoneki kĩrĩa kiumĩte kũrĩ Mwene-Hinya-Wothe. Kaĩ hema cia Isiraeli nĩ thaka-ĩ! Ihaana ta ituamba ciaraganĩte kũndũ kũraya, ta mĩgũnda ĩrĩ ndeere-inĩ cia rũũĩ. Ta mĩtĩ ya thubiri ĩhandĩtwo nĩ Mwathani, kana ta mĩtĩ ya mĩtarakwa ĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ. Marĩkoragwo na mbura nyingĩ, mahandage irio cia mĩgũnda ĩrĩ na maaĩ ma kũigana, mũthamaki wao egũkorwo arĩ mũnene gũkĩra Agagi, ũthamaki wake ũgũtamba kũndũ kũnene mũno. Ndũmĩrĩri ya Balamu mũrũ wa Beori, ũhoro wa mũndũ ũrona wega, ũraigua ũrĩa Ngai aroiga, na ũramũkĩra ũũgĩ ũrĩa uumanaga kũrĩ Ũrĩa-ũrĩ-Igũrũ-Mũno, Ngũũrĩte maitho nĩndĩrona kĩoneki, kĩoneki kĩrĩa kiumĩte kũrĩ Mwene-Hinya-Wothe. Nĩndĩrona matukũ marĩa magooka, na nĩndĩrona rũrĩrĩ rwa Aisiraeli. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Menyithia njĩra ciaku, Mwathani, Menyithia njĩra ciaku, Mwathani. Mwathani menyithia njĩra ciaku, nduta nĩguo ndĩcimenye, Ndongoragia na ũhoro waku wa ma, na ũndutage tondũ wee nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ũũhonokagia. Icokia. Menyithia njĩra ciaku, Mwathani. Ririkana, Mwathani, tha ciaku o na ũtugi waku, iria ũtũire wonanagia kuuma tene. Ndirikana, Mwathani, kũringana na ũtugi o na wega waku. Icokia, Menyithia njĩra ciaku, Mwathani. Mwathani nĩ mũrũngĩrĩru na nĩ mwega, Tondũ ũcio-rĩ, nĩonagĩrĩria ehia njĩra ĩrĩa nũngĩrĩru. Atongoragia andũ arĩa menyihagia na njĩra ya kĩhooto, na akamarutaga ũrĩa we endete. Icokia, Menyithia njĩra ciaku, Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Tuonie ũtugi waku, Mwathani, na ũtũhonokie. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 21, 23 nginya 27. Rĩrĩa Yesu aatonyire hekarũ-inĩ, athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na athuri magĩũka makĩmũkora akĩrutana, makĩmũũria atĩrĩ, Ũreka maũndũ maya na ũhoti ũrĩkũ? Na nũũ ũkũheete ũhoti ũcio? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, O na niĩ nĩ ngũmũũria kĩũria, na mwanjokeria, nĩ ngũmwĩra ndĩreka maũndũ maya na ũhoti ũrĩkũ. Ta njĩrai atĩrĩ, Johana aarutĩte kũ ũhoti wa kũbatithania? Kũrĩ Ngai kana kũrĩ andũ? Nao makĩambĩrĩria gũcokanĩria makĩĩranaga atĩrĩ, Tũkuuga atĩa? Wona twoiga atĩ woimĩte kũrĩ Ngai, egũtũũria atĩrĩ, 'Mwakĩregire kũmwĩtĩkia nĩkĩ? Tũngiuga atĩ woimĩte kũrĩ andũ, nĩ tũgwĩtigĩra ũrĩa andũ mangĩka, tondũ othe metĩkĩtie atĩ Johana aarĩ mũnabii. Nĩ ũndũ ũcio magĩcokeria Yesu atĩrĩ, Tũtiũĩ. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, O na niĩ ndigũkĩmwĩra njĩkaga maũndũ maya na ũhoti ũrĩkũ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Anabii mathikagĩrĩria mũgambo wa Ngai, makaria ciugo ciake, na makarora maũndũ na mũrorere wa Ngai. Na o ũguo no taguo Johana Mũbatithania aiguire mũgambo wa Ngai, akĩaria ciugo o iria aiguĩte kuuma kwĩ Ngai, na akĩona ũũma ũkĩguũranĩrio thĩinĩ wa Yesu Kristo. O na ithuĩ no tũigue mũgambo wa Ngai tũngĩthikĩrĩria na kinyi, na no tuone na maitho ma Ngai, tondũ Kristo nĩatũheire ũtheri wake, na no tũrũgame na ũũma, tondũ Yesu Kristo nĩatũmenyithĩtie wendi wa Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, racũria maitho ma wĩtĩkio, na nĩũkuona mũhonokia wa ngoro yaku. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo.